Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Ndeto ingĩ ningĩ nĩ ciakorwo ikiumbũka ciĩgiĩ ũrĩa Karangũ ekĩte na mũciĩ ũyũ akoretwo agĩtĩĩra atĩ nĩguo atigĩire Triza, na Triza nĩ kũrega ararega gũikara kũu. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ Karangũ nĩ ekĩte kĩũndũ kĩronania atĩ nĩma Triza ndarĩ na mũciĩ ũcio, mũciĩ wa Gatũndũ. Rĩu kũratuĩka atĩ Karangũ athamire mũciĩ ũyũ wao na Triza tondũ nĩoĩ atĩ ica ikuhĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtahwo ndeto iraragio o ta mũcene gũkũ nenda-inĩ, no ningĩ ciakorwo igĩtarĩrio kinyi nĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na Triza. Ndeto icio rĩu ti mũcene tondũ mũndũ ũyũ wa hakuhĩ mũno na Triza ũgwĩtwo Wanja Nyarari nĩ akorwo agĩkindĩra ndeto ici na agĩciumbũrania rĩrĩa akorirwo agĩtarĩria Triza kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩa kũhana kũrĩa Gatũndũ, na kũu arerwo atĩ acoke nĩguo mũciĩ wake. Triza agũkoretwo akĩingĩra nenda-inĩ na gũkorwo akĩendithĩria Wanja Nyarari kĩroko kĩega, na nĩho Wanja akorirwo akĩonekana ta arenda kĩroko kĩu gĩkorwo kĩrĩ gĩa kũmenya ndeto biũ kũrĩ Triza. Akorwo akĩra Triza good morning dear, nĩũĩ atĩ kũu marakwĩra ũcoke taito icurĩtio bengi atĩ kwĩ hakuhĩ gũtahwo. Ndeto ciatiga andũ mathamĩtie tũnua, na Wanja tiwe uma kĩhumo kĩa ndeto ici, kuona andũ a hakuhĩ mũno na Karangũ nĩo makorirwo makĩmũrehera mũcene, mũcene ũrĩa onekire onake gũkorwo akĩnengereria Triza na njĩra ya kwanĩka ndeto icio gũkũ nenda-inĩ, akĩonania atĩ mũciĩ ũcio Karangũ aretĩĩra kũrĩa Gatũndũ, akiuga akĩire Triza na bamĩrĩ yao na Triza, na atĩ Triza nĩwe ũregete gũikara kũu na agathiĩ gũikara bedsitter. Rĩu gũgĩtuĩka atĩ mũciĩ ũcio nĩ gũtahwo wĩ hakuhĩ gũtahwo, atĩ marũni makorirwo makĩoywo na mũciĩ ũcio na taito ya mũgũnda ĩcurĩtio bengi. Ndeto iria Triza onekana gũkorwo akĩrespond na njĩra ĩno ya comment ĩrĩa akorirwo agĩtiga down statement ĩno Wanja Nyarari akorirwo akiumbũra nayo ndeto ici. Triza akiuga atĩ we no augire atĩ gwa Ngai ndakauma na gũtũra mũgocaga na gũtũra mũtũrĩire. Nĩ ndeto ici ciakorwo ikĩnyangio gũkũ nenda-inĩ ciĩgiĩ Karangũ na mũciĩ ũyũ aragĩtĩĩra, akiuga atĩ nĩguo atigĩire Triza wa kũrĩa Gatũndũ thutha wa gwakĩra number 2 kũrĩa bypass.